kiriga kia athire ko arikio kiraturaga meciria-ini ma aigi ukiri gwa mwao ni mugite ati ona ni matete mwihoko wa gukanona mwana wao ringi no makauga ati thutha wa miaka 25 ya gukorwo makigirikana gwetha mwana wao riu niarikitie kuhunduka na mucii ukiri uguo Francis aumite mucii agakiuga thiku ria kaunti-ini ya Meru gwetha miaramano. Hihi ũngĩigua atĩ thutha wa kuona mwana waku worĩte mĩaka 25 acokereria na muciĩ nĩ kũgĩte gĩkeno na nduhio muciĩ-inĩ wa Alberia Wanjiku mwena wa Togonye thutha wa mwana wao Francis Kĩũria ũrĩa worĩte mĩaka 25 gũcokereria. Kũringana na famĩlĩ ĩno gĩkeno ingĩ kuona atĩ nĩ mageretie kũmũcaria na thutha gũkua ngoro mamwaga. Nyina wa Francis oigĩte makoretwo makĩmũcaria nĩ ũndũ oimire muciĩ matahĩtanĩtie na mũndũ o wothe na thutha ũcio kũmatiga magĩcũrania. Irembu mweri wa kana tariki 11 nĩguo ndĩronire agĩtura cuma agĩtũra ku atarĩ ona cuma arokire gwĩtura cuma mweri wa gatano agĩkĩra cuma akĩthi kũbewa rutha ndĩ mbeca nĩguo aratũraga kuu Ngai ũranjigĩrie tharoka ndĩrarĩ mũcamu mukanyona ona gĩkeno kĩu ndaigirie ona unĩkĩte kũgũrũ ndauge nĩ wega korwo muoyo ndainainire mathaa ya twakorire nĩ thimũ na ngigua riu akĩmuoyo rĩu nĩ kũgũrũ kunĩku nĩ Meru rĩrĩa gũkĩgĩrwo ku. Francis oigĩte imira muciĩ agĩthiĩ gwetha miaramano mwena wa Meru na ndaigana gũcoka thutha wa kuohwo nĩ mawĩra maingĩ na kwaga mahinda ma kũinũka kwao. Oho nĩoigĩte arainũkirio kwao thutha wa kuona mũtino wa kũgũrũ na thengia wa gũkorwo nĩariganĩirwo nĩ kwao. Oho nĩacokete akwongerera na kũiga atĩ nĩaohete ikara muciĩ na famĩlĩ yao korwo na mahinda nao. Twatũmagĩra gwĩka atĩ kũthiĩra gacirani nĩ baterete bagwangite mai bagwangite tuoni rubano wandathire ngigwa kimikosi ngigicoka ngigwa bakuguruka kumya kuru watweka fulati utimba kumba au mwanyomba menyaga ratwariro bande karaga kyagiria juga muciĩ noni bara mundu athia kundu mundu ringi takabwa takeganirwo gutu ndui kuma uruma mokagira mundu akora takeganirwo yani wewe nyuntika gutike ati ndinda ndikitwa ati ni mundu pameti nyundi contract nda radia nyunga beba ngalikia ngoya ingi ngalikia ngoka kumurutala kamba ngakurenga murekeria au nda turaga uri ine ha Muthingi TV yakwa ni Wambui wa Wanjiku. Haya nĩ thutha wa mĩaka 25 rĩu Francis nĩarĩkĩtie kũhũndũka na muciĩ tukiuma mwena ũcio wa Mwea Kĩrĩnyaga tuthi na mbere nĩ atĩ igeria rĩa arĩithia a ng'ombe kuma mwena wa Narok